na still omundu tu augere twali yake tu omundu tu augere twali yake tu na kuria akoragwo na tucoke tuligie na Reverend na wadau seniors etikui mali yetu on your behalf. Isa Jeff asante mwathani agocwo njĩtagwo Kĩmĩti wa Gĩtaũ ngoragwo kũrĩa kwa Inooro ndehaga mũgambo wa mũrĩmi. Tumuhũrĩre wega. Mwathani agocwo njĩtagwo Kajim ngoragwo gwa gũkena rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya twĩna Njoki wa Mbũrũ. Mwathani agocwo njĩkanyũngũ tafadhali. Thank you so much. Njĩtagwo Papa Sigũbenje ngoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM kũndũ kwa memerekaga tondũ andũ maigũcie gũkũ ikwaria mũno na ndĩrenda tondũ ndĩramenya ndahota kwaria mũno rĩu ningĩ no tondũ ndĩramenya ndaria hakuhĩ ndahota kuga twongererwo mũcara tondũ ndĩrĩ gũkũ. Thank you so much chairman. Thank you. Asante sana. Asante tukamhurira wega. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tunaenda mkono tu hivyo vizuri, piga mwingine kwa high five mwambie hehe. Jitako Sajeni goli wadho itame meleka kwa kameme kayo kabo igito ngaza ya Dennis to the Garoya family. Poleni sana, they are very good friends. Kaya inabere kumwombe. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Jitako Martin Mwaja na T tusamana genye kwa Kameme TV. Jitako wakarite wa TV kumapa Muoroto FM tumemereka na mudhuri mwendete vita rokehejo kwenye boradime to the Garoya family. Poleni sana. Asante sana wakarite. Bwana Yesu asifiwe. Jitako Charity Warino aka the celeb memereka ya CW TV. Thank you very much. Kama kwa tabibida ashakana ya kore wake kuma TV every Thursday nimurehera tafareta ko muhawana gitari and every Sunday ngamurehera tafareta ko kuina murangoro gaya murani. Wonderful. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nina njĩtagwo Ikamba Mwangi na ndutaga wĩra na gũkena thomaga mohoro na ngwĩciria no nĩ mũmemerekia ũrĩa ũcugĩkagĩra macingo koguo ngĩkorwo gĩcingo no nĩ gũkũnyitĩra mũno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Usieta mpere wa PC goramo wa Gukena FM. Thank you tumuhurira wega. Praise God. Mwathani agocwo njĩtagwo Bishop Valis Monena Ivasha kũrĩa kwa Muoroto FM kũrehagira tabarĩra ya Muoroto Express twĩna papasi kuma thaa 10 nginya thaa 1. Saturday nayo kũrehera tabarĩra ĩtagwo Ebere kuma thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 10. Thank you. Asante sana. Tumukumia Yesu Kristo. Njĩtagwo Henry Kissinger ngoragwo Muoroto FM tabarĩra ya Ndamanja twĩna Njoki wa Njoroge na Nyamira. Family ya Garoya Junior our condolences. Asante sana Henry. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngetoto nikie tusemana ni Ushirika TV tabarĩra ya kulikinya Jehova. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Ngairia yuko tondũ wa wendo wa Mwathani. Garoya senior na junior na family ya yothe. Nĩngwenda kũregister condolences ciakwa na family yakwa handũ-inĩ ha ino akĩmũikia kĩrori igũrũ gwetha kura na akĩheo na gwa gũtonyera studio Mwathani agocwo. Na rĩu amũrathathi akĩnjambagia nĩaramenyire ndũndo ya mawĩra marĩa atiga atĩ nĩaramenya no woman next wake atuĩka ngavana. No ũhoro ũcio ti wa ma, niĩ ngoragwo kũu tondũ Ngai nĩonire arĩ wega ngorwo kuo na nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Every Saturday morning kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 nĩndĩmũrehagĩra mataro ma Wandaro na tũragia ndeto njega cia gwaka mũtũrĩre. Nĩ ũndũ ũcio Garoya mwĩyũmĩrĩriei, Ngai aromwĩkĩra hinya nĩ tondũ nowe ũngĩhota kũingĩrĩra ithenya rĩa mami wanyu. Ithuĩ ona tũngĩra tũtingĩhota, no Ngai nĩoĩ ũrĩa arĩka. Na ngwĩre kanda yarĩ na ndarĩ na ithanwa rĩayo ekĩgĩra ĩngĩra ithanwa rĩakwa nĩ ũrarĩha nĩ 6 tigorimũ mweri nĩ arahurũkire. Rĩu mangĩgũkora ndũkamake nĩguo andũ mahana, no wĩyũmĩrĩrie tondũ no twatoririe na rĩu twĩho na Mwathani atwĩkĩrĩte hinya na mũthee akĩrĩ haha. Ngai amũrathime na mwĩke wega, wendo wa Ngai ũromũingĩhĩra. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Tũrĩ wega.
Bwana asifiwe. Tugeithio cio mwena wa gaithio na kĩngĩ. Mwena wa gaithio nĩ basu. Niĩ no kũmĩrĩria Garuya na baba wao. Tondũ Garuya nĩ ũmwe wa andũ arĩa makagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa metuĩrĩire. Gwĩciria Garuya no ũrĩa atamenyaga Gĩthumo nĩ harĩ mũndũ mũkuũ agĩana niĩ. Tondũ ndarĩ ũndũ wa mũndũ atĩra aratwarithirie ngari ũtukũ wiki ĩyo thimu aroka ona Ikuru gũthikĩrĩria cũcũ. Nĩkĩo njugire Garuya na tũtiricikaga gũkĩra rũciinĩ gũthiĩ wĩra, no nginya tũke nĩgetha tũgũtĩririe, tondũ maandĩko moigaga wa gwĩkĩrĩrwo nĩekĩrĩrwo na ũrĩa arĩ wa gũtĩrio atĩrio. Niĩ memerekagia na ceceni ya Kameme kĩroko tene nikaheci mwe mrakora kamũtharanye ikia tamu ithuĩ tũrĩ ho na inyuĩ mũkorwo o kĩrĩa mũndũ akorio nĩ ũrĩa ũgĩthiĩ gĩtikere ithe tiguo gĩkere nĩ mũgĩtigĩtie mĩaka ĩna ya gũprove kĩrĩa mwatwoire kura. Ũndũ ũcio no nginya tũgakĩmũragia ciũria mũtigatũrakaragĩre na ũngĩtuĩka mũmemerekia no ũrĩũrio. Nĩkĩo tũragia Gathoni wa Mũcũka narĩ mũmemerekia, tũkoria Sabina narĩ mũmemerekia, nĩtũroragia Wanjikũ wa Kibe narĩ mũmemerekia, ũguo mũkamenyaga ona hinya. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta wĩra tũtimũhũraga na hinya, tondũ ithuĩ no twende gũtuĩka kĩguũri. Na nĩtũmenyaga hau tumĩte no ho tũkorerio kĩũria. Ũguo rĩrĩa mwatũigua tũkĩmwarĩria, mũtigatũtumage ũndũ wa mũndũ, twĩ hau tũmũrie kĩũria, tondũ mũingĩ wothe ndũrĩiganagĩra redio-inĩ, nĩkĩo kũingĩraga ndũrĩkana ũguo. Mengia Muigai akĩhetũka nĩkĩo ndĩranjĩbu arĩkie tondũ nĩwe senior. Wendi bishopu waku. Rĩu ningĩ twakiuma kũmemerekia ndĩ bishopu. Na hũnjagia kanitha wĩna bypass wĩtagwo JCM. Kanitha wanyu inyuo nĩkĩo maumĩra na kũrĩa mũthomaga no nginya mũrĩngia kũrora twatiri. Nĩũndũ mũndũ acũthagĩrĩria kwao mũciĩ kwene ti kwega. Rĩu tũkoragwo hau na nĩho tũheanagĩra kamũtu gaitũ tũgĩthiaga matu-inĩ. Ndakiuma hau no niĩ mwene JCM TV. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmokĩkaga nĩmo Ngai aheire ndoka Nairobi, tondũ Nairobi ĩno tũgĩũkaga gwetha na ũkĩrigwo gĩtũmi gĩa gũka Nairobi no ũgacoka kwanyu ũtarĩ kĩndũ tondũ tuokire gwetha. Ũguo rĩrĩa waigua mũndũ akĩhũrithania hapa na pale tiga kũmũgiaga mũno nake nĩ gwĩka atĩa. Mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩ anini mũno maciarĩirwo Nairobi. Ithuĩ othe twaingĩrire band tũgĩũka gwetha. Ũguo wacemania na ũrĩa ũngĩ agĩkunga nawe ũgĩkunga, heana itĩo nĩ gwetha mũreka atĩa mũreka. Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima mũno. Garuya na baba wanyu ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe. Maandĩko moigaga nĩ njũĩ nĩ mũracakaya. That is God who said. Nĩ njũĩ nĩ mũracakaya. No nĩ ngũka nĩgetha ndĩmũhe thayũ ũrĩa ũtakaiywo nĩ mũndũ. Mwanyũmĩrĩirie na kwĩrwo ona inyuĩ ngũmũmĩrĩria na ciugo ta icio, na niĩ ngũmũhoera Ngai wa muoyo mũrathime. Na inyuĩ mũũkĩte gũcakaithia Garuya, mũtigacakaithie na ihenya na mũtigacakaĩrwo na ihenya. Asante sana, tumuhũrĩre rũhĩrĩre mengi. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tusalimiane hewani hivi, tusalimiane hewani. Jumamothi tukoragwo nawe kũrĩa gwa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 twĩna DJ Karis, na salamu inakuwaga ni moja. Kegwa! Asanteni sana. Niĩ tũkĩta gũcakaya na my brother Garuya Junior na familia ya Garuya, ya mzee Garuya, na nĩ no ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ. Thayũ wa Kristo ũrĩa ũtamĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũroikarania na inyuĩ hingo ciothe. Na nĩ mwĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũgũcererwo, nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũrĩroragwo,
no niĩ njũĩ atĩ mũtũrori kana ũrĩa ũrĩtũraga na inyuĩ nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ngai wetu amũrathime. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you all. Asante. Asante. Thank you.